Acambagia mũcaina biũ. At the expense ithuĩ tũkaumia gatagatĩ. Yes, mũthũngũ akagunĩka. Mũcaina aragũraga makadamia ciringi 180 gũthiĩ na igũrũ. Athiĩrwo athiĩrwo na hĩndĩ ĩyo rĩ, athũngũ nao makenjia kũgũra wega. Mahũra mũcaina athiĩ, magũithia mbei. Rĩu maragũra ta rũhiũ rũtuĩku. Ĩ. We no ũgũre, no ũgũre irigũ rĩũnũre. Aca. Cokiai China muone mbia. Aca ona nĩo policy thirikari ĩkwenda gũcenjia yuge atĩrĩrĩ, ĩkuga atĩrĩrĩ, mũndũ mũgũri nĩwe already determinaga ekũgũra kĩ. Tũthiĩ ngathĩti-inĩ ya The Ya Daily ya Nation Nation. ĩratwĩra wa Gĩthĩnji wĩhotore mũico wa mweri ũyũ, twĩ mweri cigana? Ũmũthĩ nĩ mweri 13. Thutha wa thikũ 17 Gacina nĩ egũkũrenga mbia. 1.5% ya mũcara waku nĩ ũgũthiĩ cia gwakĩra andũ nyũmba. 1.5% kama nĩ wega mũndũ akoragwo akĩmenya nĩ mbeca cigana irarengwo. Ciathiĩ mũno rĩ, nĩ 2,500, itingĩkĩra hau. Oh, citigũkĩra ngiri igĩrĩ na magana Ĩĩ, matano. nĩguo ndĩraigua wona senators mahĩtũkia watho No rĩu ũyũ. senator he andũ marendaga, hena proposals mararĩ nacio matongoretio nĩ Okiya nĩ Okong'o Omogeni na itinaiguo. Ĩĩ. Ah, marahĩtũkirie, ah, Senate, mbunge ya Senate ĩrahĩtũkirie ũhoro ihenya ihenya, Ah, tharo nĩ tharo. ndaona ona in fact I'm sorry, I apologize, ti 2,500. Ũndũ ũcio ũrendekithĩtio nĩ minority ũraregwo. Majority mararega. Majority nĩ a thĩinĩ wa mbunge ya Senate. Majority nĩ andũ arĩa me mwena wa thirikari a Kenya Kwanza. Arĩa mathurirwo nĩ mũingĩ. Maraugire a a tũtigwĩkĩra 2,500, tũgũthiĩ na percentage ya mũcara wa mũndũ. Njoroge nĩ ũkũrengwo mũico wa mweri ũyũ mbeca icio cithi cigake nyũmba. Hihi no ũrengwo nyũmba ciako Mombasa kũrĩa harĩa Chuda, no ũrengwo ciake nyũmba kũrĩa Gĩthumo, no ũrengwo ciake nyũmba Marsabit, ũrengwo ciake nyũmba Rũitũgitũ. Nyũmba icio igacoka kwendio tondũ ti kũheanwo ciraheanwo. Thĩna wakwa nĩ tondũ rĩrĩ, cirakwo na mbeca cia mũingĩ, cigacoka igakwo mũgũnda wa mũingĩ na igacoka ikendio. Korwo irakwo mũgũnda-inĩ wa mũingĩ na tũrengwo mbia, no arĩa mekũheo maheo matikenderio rĩ, then I think that would make sense on my side. Arĩa nini thĩinĩ wa mbunge marahotwo nĩ arĩa aingĩ rĩ, arĩa nini nĩ marorĩtie mũndũ wĩna mortgage rĩ hau atĩa? One ĩ mũndũ wĩyakĩire kana wĩ in the process ya gwaka? Rĩu nĩ nyũmba tũraka. Kana nĩ mũndũ wĩna mũgũnda wake? Ĩ, mau matirarorwo wa Gĩthĩnji, nĩ nyũmba irakwo na irakĩrwo andũ arĩa matarĩ nyũmba, ti andũ a mortgage marakĩrwo, ti mũndũ wĩna gwake ũrakĩrwo. Irakwo na mbeca citũ, cinengerwo arĩa matarĩ nyũmba, menderio tondũ ti kũheo makaheo. Nginya mũndũ ũikaraga gĩcagi na nĩakĩte gwake rĩ, na as long as mbeca ciake nĩ ikinyaga, reke ngwĩre, athũkũma agĩrĩire gũkorwo agĩthũkũma mbia cigana per month, tondũ ĩrendwo 288,000, 288,000 nĩ Per eligible year. kũrengwo. Mbeca iria Per nini year. biũ. Mũndũ ũrathũkũma ngiri 24, mũndũ wothe ũingĩragia ngiri 24 o mweri gũthiĩ na igũrũ nĩ ekũrengwo 3% ya mũcara wake yakĩre andũ angĩ nyũmba. Rĩu kĩũria rĩ, up to igoti rĩrĩ rĩgũkorwo kuo in operation nginya kahinda kaigana atĩa? Tũgũtũra twakĩte nyũmba mĩaka ĩno 10 kana 5 ĩrĩa thirikari ĩno ya Kenya Kwanza ĩgũkorwo? Aya, wamĩrathĩra mĩaka 5? Ndaiga 5 kana 10. Oh. Aya, hau page 6 na nĩ tũgũcikora ngathĩti ĩno ĩngĩ rĩ, nĩ cia mũndũ ũkũgĩa nyũmba, no no tũcenjie page 1 tũmuone wega. Mũndũ ũrutaga wĩra wabici ya mĩgũnda kũrĩa Thĩka, wĩtagwo Mesha Felix Nyakundi. Ũyũ wĩna tai ĩno, eh? Ĩĩ. Na cati. Ĩĩ. Cati ũngĩmenyeka mũndũ ekũraihu. Ĩĩ, na cati ĩyo ti camera friendly. Ĩno nĩ ũngĩ korwo nĩ Brendan kana Messenger no akwĩre nĩ ĩkoragwo na kĩndũ gĩtagwo Moya effect. Moya effect nĩ kuga atĩa? Nĩ inainaga Nĩ inainaga. ĩ TV nĩ hewani. Ũyũ tondũ gũkũ TV nĩ kwendaga cati plain. Rĩu rĩ, Felix Mesha Nyakundi rĩ, ena indo nyingĩ mũno. Ena mburoti ĩmwe ĩmwe 106. 107 title deeds ciĩ nyũmba. 106. 106. Ĩĩ, Parcels mĩgũnda of land. agũrĩte. Handũ agathiĩ akagũra gaburoti gaka na gaka na gaka, ikonganĩrĩra igakinya 106. Nĩ atukanĩtie, ti mburoti theri, kũngĩ nĩ ng'ũndũ. Ma acreage, mĩgũnda mĩnene. Maĩka, ya, mũgũnda, reke tuge ng'ũndũ nĩ mũgũnda mũnene, ti Mũgũnda ti mũnene. ĩka. Ya. Nĩ hectares gũthiĩ na Ĩka igũrũ. nĩyo mũgũnda, ng'ũndũ nĩ ciakĩra ĩka cigana ũna. Ĩĩ. Aya, agacoka ĩ akagũra ngari ici nene. Mĩraũ. Mĩraũ 17, mĩcabaĩ. Waitagwo mĩcabaĩ? Kĩrĩnyaga maugaga mũcabaĩ. Oh, mũndũ ena mũcabaĩ nĩ ngari nene. Ĩĩ, nĩ ũkũinamĩrio. Ngari ndungu. Macini nditũ yahũrwo cabi ũguo rĩ, ĩ ndĩhũragwo cabi, nĩ batoni. Ĩĩ, itirĩ kuoya cabi. Ĩĩ, yahutio batoni ũguo, iruruma rĩmwe rĩ, ĩmeragia rita ya maguta. Merĩ magathiĩ ũguo na ndĩkũrĩte. Ĩ ngari ĩyo kuma gũkũ Royal Media tũke kwanyu Ikinũ rĩ, gũka tu tũmĩhe kĩndũ 7,000. Ena ta icio 17. Ĩ ngari ĩmwe ĩmwe 17, ngari high end. Kĩbicho nĩyo high end nĩ kuga atĩa? High end nĩ ngari rĩrĩ waihũra njĩra ti ya kũingĩra ũkumĩrĩire. Ingĩraga o rũngũ. Ihũra ndangĩona high end yakuna ndĩritũ ndangĩkinya high end. Rĩu ta njĩra ngari icio high end 17 nĩ cia no no Nĩ ngari tondũ nĩ mbeca ciake. ciake, tondũ nĩ mbeca ciake. No rĩu rĩ agacoka nyũmba akaiga nyũmba ciringi 4,600,000 akaciga nyũmba gwake nyũmba. Rĩu arahithũkĩirwo nĩ EACC. Marauga mũndũ ũyũ rĩ akoe mũnene wa mĩgũnda Thĩka. Ũtonga ũyũ nĩ tũ round out. Twĩna nganja na ũtonga wa mũndũ ũyũ. Na twĩtĩkĩrio nĩ igoti twambe tũrũgamie mbeca ici na indo ici citikahũthĩke. Na tũgirie ndakendie nginya mĩgũnda ĩno tondũ no anjie rĩu kũmĩendia raithi. Kana kuoya rũni nayo. Kumbe, kumbe inaitwa corruption. Gũgĩkorwo atĩ maabitha a EACC nĩ marekũa atĩ mbeca ici acionete na njĩra ya ungumania. Mũthuri ũyũ gwĩtwo Nyakundi akoretwo arĩ registrar wa mĩgũnda kwa ihinda rĩa mĩaka 16 na mũcara wake gross nĩ 140,000. No akinyie ũtonga ũcio. Anaruta wĩra kũrĩa Baringo, Nairobi na Kirinyaga. Orio rĩ, araugire we nĩ kũrĩma arĩmaga. Ũtonga wake aũrutĩte from farming. No ekirwo mathabu erwo nginya ng'ombe ciake na indo ciake rĩ. Akerwo they are not, he does not, he doesn't, it's annual turnover ndĩngĩkinya kũu. Yes. Ndĩngĩkinya kũu. So EACC marakuire significant documents for land, motor vehicles and bank accounts. Nigetha makĩmũthuthuria makĩria. Na maraiga maheo mĩeri 6 marĩkie ũthuthuria. Nigetha ma ascertain kana nĩma mbeca ici mũndũ gwĩtwo Nyakundi nĩ gwĩthũkũmĩra kana nĩ mahaki oyaga kũrĩa Thĩka. Tũthiĩ page 4 na 5 hanini. Page 4 na 5 my friend nĩho ngũthiĩ. Mudavadi nĩ aroragio ciũria nĩkĩ kĩratũmire ma decide. Nĩ ũndũ wa mũndũ ũtoĩ Mudavadi rĩ, Mudavadi nũ? Nĩ chairman wa kĩama kĩa ANC. Na nowe mũnene wa ma minister kana prime cabinet secretary. Party leader wa ANC. Party leader wa ANC. Prime cabinet secretary. Nĩ one of the prominent leaders a kũrĩa kũndũ gwĩtwo rũgũrũ rwa bũrũri Western. Na nĩ ũmwe wa andũ arĩa makorwo makuhĩrĩirie thirikari. Nĩ andũ arĩa rĩu me wondondo-inĩ. Nĩwona kũrĩa rĩu thirikari harĩa nyama ĩnoreire, nĩkuo marĩ. Baba wao etagwo Mudamba Mudavadi, arĩ minister wa local government twĩ ciana. To Moses, Etagwo King of Samia, nĩ Samia kana Mululu. Mululu. Oh. Mululu. Na ndirikanaga akua rĩ, nĩguo mũthuri ũyũ gwĩtwo Mudavadi na ũkũrũ wa mĩaka mĩrongo ĩrĩ na kĩndũ, ndakinyĩtie 30, nĩguo Arĩ na atuĩkire mĩaka MP. 28. Nĩguo atuĩkire MP. Anyway, nĩ aroragio ciũria. Akorio atĩa? Nĩ nĩkĩ kĩratũmire mu support Raila Odinga? Arauga How did the gĩtũmi government arrive at its AEC candidate Raila Odinga? It was a well-considered decision based on his extensive experience and qualifications. Atĩ thirikari nĩ ĩratuĩrire ĩrarora Raila Odinga ĩrora nĩ mũndũ mũthomu, nĩ mũndũ ũhĩgĩrĩire na mũndũ wĩna ũhoti wa kũruta wĩra ũcio. Na ũhoro wa Raila Odinga nĩ ũranyitirwo mbaru nĩ my friend Paul Kagame, president wa bũrũri wa Rwanda. Koguo nona na nĩ twĩrĩga gũthiĩ kũrĩa Kisozi. Kwa Museveni. Kwa Museveni. No tũthiĩte wega. Ũyũ, Na ndeciria ũyũ neighbor witũ ũyũ. Ndarĩ arang'athũka. Ũyũ wa ũgeithagia akaiga atĩrĩrĩ, hamjambo ni watu wa Jamhuri ya Tanzania. Mwaona kwa jirani kwa fanya nini? Akenete gwacokire gwake gũkĩnyitana. Kwa jirani kwa Kwa ungua. Kwa ungua wa kuja huku. Ũcio ndarĩ arauga ũndũ, no rĩu president wa Rwanda, mũndũ ngwenda mũno, Paul Kagame. Ngai andeithie ingĩkatuĩka, ingĩkagĩa ũtongoria niĩ ngathana gĩ Kagame, nĩ arahĩtũkirie Raila Odinga, araugire mũthuri ũcio kuma bũrũri wa Kenya nĩoe wĩra ũcio, agĩteithie gũkũ Africa, tondũ hĩndĩ ya Raila arĩ mũnene wa infrastructure, mĩako gũkũ Africa, atĩ nĩ arutire wĩra mwega mũno. Nĩguo President Paul Kagame arerire mwandĩki wa mohoro. Yes, Njoroge. Tũthiĩte page ĩngĩ, ũrĩa Tũthiĩ kũndwara. page rĩrĩ. Guide me. Yes. 8. Page 8 nĩho tũrĩ. Nĩũranjĩrire kũrarĩ na gacira, ti gacira, kũrarĩ na cira mũthenya wa ira. Na niĩ nyendaga kwaria ndeto nduĩire. Nĩguo nderirwo nĩ Kũng'ũ wa Mũigai. Na nĩo mararĩ na cira kũrĩa igoti-inĩ marĩ na mũrũ wa nyina ũgwĩtwo Ngengi wa Mũigai. Erĩ nĩ cousin a President Uhuru Kenyatta. O Ngengi wa Muigai na Kong'o Muigai nĩ brothers? Nĩ brothers, ĩ. Na nĩ cousins cia Uhuru? Ĩ, na Beth Mugo. Ona Mheshimiwa Beth Mugo. Ndanyita rĩu, ndanyita rĩu karaini kau. Mheshimiwa Beth Mugo, Captain Kong'o Muigai na Ngengi wa Muigai nĩ ciana cia brother ya Mzee Jomo Kenyatta. Ĩtagwo atĩa? James Muigai. James Muigai. Ĩ. Mũrũ wa nyina na Kenyatta. One, na nowe tu maciarĩtwo marĩ erĩ. Kamau na Muigai. Ĩ. Wanjĩrire Kenyatta senior. Etagwo Kamau. Johnston kana Johnson? Kamau wa Muigai. Ĩ, etagwo Kamau. Ĩ. We are the founders of the nation. Rĩu rĩ, Kamau wa Muigai rĩ, ariũ ake rĩ, mekora mena gathĩna handũ. Na gathĩna gaka rĩ, nĩ gaka mũgũnda kanini ke harĩa Thĩka, ĩka 443. Nĩ koreta gaka Kamau? Kau nĩ kamũgũnda kanini, Njoroge. O harĩ family ĩyo? Ona harĩ ni. Ona harĩ we? Ĩka 443, that is nothing. Ũcio nĩ mũgũnda mũnene mũno. Rĩu kamũgũnda kau rĩ, ũratuĩka atĩ Muigais, ndemete Muigais, atĩ nĩ mendetie camba ĩyo. Na mũgũnda ũcio ũretwo Mũiri. Mũiri Coffee Estate. Ĩ, Mũiri. Nĩ Mũiri. Atĩ camba ĩno ya Mũiri rĩ, nĩ yoirwo nĩ mũndũ ũretwo BD Kenya Limited. Gũcoka ũkĩgĩa na ngucanio. Nĩ mũgũnda magucanĩirie for the last 32 years. Na mũgũnda ũcio wĩ rũni. Na hĩndĩ ya rũni rwagire kũrĩhwo rĩ, rwa bengi ya KCB nĩ handĩke haha. After the loan was defaulted, KCB sought to auction the property. KCB ĩkiuga nĩ kũwendia na njĩra ya ngengere. Sparking a series of court battles with Mr. Muigai's company. Aya andũ nao magathiĩ igoti-inĩ, magatũra mathiaga igoti-inĩ. Makarega KCB yendia mũgũnda ũyũ. BD Kenya, rĩu kambuni ĩrĩa ĩrauga nĩyo nyene, came into the fray in 2007 when it bought the property in an auction. Oh, nĩ wendirio na auction? Ĩni. Mũgũnda ũgĩtahwo na ũkĩenderio kambuni ya BD. Na watahwo nĩ tondũ mũgũnda ũcio nĩ woetwo naguo rũni rwa KCB. The Muigais maregana na ũhoro ũrĩkũ? Ũcio. Ũcio. Rĩu jaji araugire atĩrĩrĩ, Michael Muchiri, mũgũnda ũcio nĩ wa BD. Nĩo ene gĩthaka. So the Muigais mwĩna wiki ĩmwe mume camba ĩno ya Mũiri. Na mũnene wa borithi wa kũndũ gũgwĩtwo Kiambu rĩ, arerwo nĩ igoti no wĩkore onawe wĩ thero. Michael Muchiri mũnene wa borithi Kiambu no wĩkore thĩiniĩ angĩkorwo ndũkũrekereria mũgũnda ũcio na kũingata andũ acio me kũu within 7 days. Kana wĩikio ũhũrwo faini ya ciringi 200,000, kana wĩikio thĩiniĩ mĩeri 6 kana cierĩ. Ũguo Michael Muchiri mũnene wa borithi Kiambu ũtũme thigari Mũiri Coffee Estate andũ arĩa me kũu matetanĩtio na BD maume immediately. Na nĩo au the Kenyatta, the Muigais. Nĩwe woiga. Tũthiĩ page 10. Nĩ ngathĩti yandĩkĩte tini, nĩ ndaima nakĩo gĩakwa. Ĩ, nĩ ngathĩti nĩ ma. Page 10. Arugi a njohi nĩ maroimĩrire. Alcohol manufacturers marokire megiritanĩtie na kĩama gĩtagwo Kenya Association of Manufacturers. Andũ arĩa makiaga njohi, to njohi nĩ gũkio ĩkiagwo, ĩtiguo? Ĩhĩ, ũcũrũ nĩ gũkio ũkiagwo. Ĩ njohi. Njohi ta rĩu ya Gĩkũyũ rĩ, mũrati nĩ kũhandwo handagwo. Oya. Ici ndũrũ. Ici ndũrũ nĩ kũrugwo, nĩ mũgema, no kũrugwo, tuge nĩ kũrugwo. Rĩu nĩ maraumĩrire, mararegana na maũndũ marĩa thirikari ĩrokire namo ma kũrũa na njohi. Marauga maũndũ marĩa 25 rĩ, nĩ declaration of war. Nĩ ta haro. Ĩĩ. Na matigwĩtĩkania na maũndũ macio, marenda maũndũ mau thirikari ĩmacenjie. Kamau, tondũ nĩ njĩkaga research yakwa rĩ, njohi ĩrĩa tũnyuaga rĩ, ĩkoragwo ĩ kĩndũ gĩtagwo ithano. Yes. Njohi ĩrĩa ĩthũkagia andũ rĩ, ĩtagwo methano. Twĩ hamwe nginya hau. Ĩĩ. Ithano na nĩyo methano. tũnyuaga, na methano. Methano nĩyo njũru. Methano nĩ ta rĩrĩ, nĩ ta thibiriti. Na thibiriti. Ĩĩ, spirit, ĩĩ. Na nĩ yũragaga, na nĩ ĩtũmaga nginya mũndũ ore maitho. No ithano yothe, njohi ĩrĩa yothe tũnyuaga nĩ kĩ? Nĩ ithano. Rĩu kĩrĩa kwagĩrĩire gwĩkwo rĩ, thirikari nĩ kwenda yambe ĩcarie andũ arĩa mathomeire maũndũ maya megiĩ ũhoro wa rĩrĩ wa njohi, nĩgetha tũkamenya atĩrĩ, njohi ĩngĩkorwo ĩna 40% alcohol content, ĩyo nĩ kuga ithano yayo ũngĩigania na maĩ, tondũ ĩgĩthimagwo na maĩ nĩgetha ũthime content rĩ, ta rĩu ya mĩcuba kaingĩ ĩkoragwo ĩ 4%. Koguo nĩ ũkoya maĩ ũgacoka ũgekĩra, yani ũgathima ithimi cia maĩ 100 na tũna twa kĩ twa ino ũgĩthima ũrĩa ĩrĩa ĩkũrugwo. Ino methano rĩ, ũmenye no ndĩendagio, ũmenye no ndĩgirĩtio kwendio, no yendagio hardwares-inĩ, indo-inĩ ta turpentine, indo-inĩ ta thina, indo-inĩ ta spirit. Na nĩ andũ macokete gwĩka atĩa? Kũnyua. Kũrĩa kũngĩ methano ĩno yagĩrĩire gwĩkwo atĩrĩrĩ, kũringana na ũrĩa njiguaga andũ arĩa mohĩgĩrĩire ũhoro wa kũgirĩrĩria ndĩkendio, tondũ thirikari ĩraigire kũhinga chemist. No na gũkũ nĩ rendio, methano nĩ rendio. Koguo mũndũ mũrĩu mũnyui wa njohi wendaga kũnyua njohi ĩno ya kũrĩo na ihenya rĩ, Arĩnyuagĩra hardware. Arĩthiaga rĩu arĩthiaga ta kĩrĩa akanyua. Hardware. Hardware akagũra, hardware ndĩnorio. Chemist nĩcio irerirwo ciũrio. Njohi yango nĩ kwenda kũhũranwo nayo ya kwendio ũguo rĩ, angorwo nĩ methano ta ĩno rĩ, angorwo nĩ turpentine, angorwo ĩ turpentine kana ĩ thina-inĩ kana ĩ kĩinĩ rĩ, ĩkĩrwo kĩndũ kĩranunga ũru. Wanyita? Tondũ wonaga ndawa cia tũtambi rĩ, ciĩkĩragwo kĩndũ kĩranunga ũru atĩ mũndũ angĩnyua. Ta rĩu nĩ ũranungĩra marathioni. Aca. Kana ndawa ta rĩrĩ, ndawa ya kũhũra tũtambi ici cihũragwo iria tuigaga ndawa cia ria. Ũyũ mũndũ ma greenhouse hakuhĩ na gwitũ njigua market kate. No nĩguo ĩnungaga gũtirĩ mũndũ ũngĩtigĩra kũnyua. No nĩguo nĩguo ĩkĩrwo order kana kakĩrĩa karũrũ nĩgetha ĩnunge ũru. Rĩu ũgĩkorwo ici ya methano itikwandĩkwo, itigwĩkĩrwo kĩndũ kĩranunga ũru, andũ no megũthiĩ na mbere na gũcinyua, na nĩcio ciĩkĩragwo igathũkia njohi. Rĩu athondeki a njohi rĩ, nĩ maranegena na marenda thirikari ĩcenjie maũndũ macio mothe. Maraugire ũhoro wa kuga njohi no ĩnyuĩrwo mzinga, marute 250 ml ĩthiĩ 750 ml, gũtingĩhotekeka kũmahinyĩrĩria. Ona ti kũmahinyĩrĩria, andũ marĩkaga atĩrĩrĩ, marĩonaga anake makanyitanĩra makagũra mzinga ũcio, mũndũ akagũra agakĩhota kũnyua kanuthu karĩa gega kana gakuata. Haya, maracoka marauga atĩrĩrĩ, nĩ ndaigua ũkĩmatetera. Maracoka makoiga atĩrĩrĩ, ũhoro ũyũ wa irabu gũkorwo hakuhĩ na mĩciĩ, ta gũkũ Nairobi gũtingĩhotekeka. That one I knew ndĩngĩhotekeka, tondũ nĩ hangĩkorwo he handũ hatakĩtwo, hataikaraga mũndũ na kana hatarĩ na thukuru kana kĩndũ within 300 meters. 300 meters nĩ iharo ithatũ cia mũbira. Ũngĩthiĩ mbere ya Deputy President Mheshimiwa Rigathĩ wa Gachagua no ũmwĩre ũguo? Ndũĩ, wega mũthuri ũcio rĩ, nĩ mũndũ ũthikagĩrĩria. Nĩ ũkũmwĩra ũguo? Atĩa? Atĩ gũtingĩhotekeka. Ndiga gũtingĩhotekeka, kĩrĩa ndaiga atĩrĩrĩ, space ũngĩkora atĩ ndũngĩhota kuga atĩ kĩrabu gĩikare haha na hatigũikara mũndũ ũngĩ within 300 meters, gũtingĩhotekeka. Njĩra nĩ ũkũmwĩra ũguo tũthiĩ kũrĩ we thaa 4:30 tũthiĩ Harambee House, ũmwĩre ũguo atĩ maũndũ maya mothe araukire na matingĩhotekeka. Tũgũthiĩ harĩ we thaa 4:30 ũmũthĩ, nĩngũmũhũrĩra. Ũthiĩ ũmwĩre maũndũ mau mũnene ũrokire namo matingĩhotekeka, njohi no ĩkwendio. Nĩ ũgũthiĩ kũmwĩra ũguo? Ndikũmwĩra no ĩkwendio. Ngũmwĩra atĩrĩrĩ, nĩ gũkwenda haha kũringana nĩ taũni-inĩ kana Nairobi rĩ, kana ĩ mũno Nairobi rĩ, ĩyo ya 300 meters no ĩreme. Njoroge, stop defending these people. I'm not defending them. I'm only practical. Katoni njohi Kenya. Niĩ ndinyuaga, koguo ko nĩ nyuaga Kamau, na no ũkĩnjĩre atĩrĩrĩ, ndĩratetera mĩrebi ta niĩ. Niĩ ndinyuaga njohi, koguo onakorwo nĩ kĩrĩa ingĩakorwo ndĩ, I want a fair kĩndũ fair. Ndiwĩre Abu Nwasi ndũnyuaga. Haya. Good news! Price for bulk SMS has dropped to 20 cents per SMS. If you own a school, a hotel or a SACCO and you would like to communicate to your customers via SMS, Nitext provides the cheapest bulk SMS rates. From 20 cents only, you can communicate to your customers affordably. To join Nitext, send the word SMS to 40984 and take advantage of the lowest bulk SMS rate in Kenya. Shamba ni title. Na nikio Golden Dreams Land and Properties Limited maragwitira Malindi Precious Gardens. Project ira ni dakika 25 kuma Malindi Town na 2.5 kilometers kuma Marereni. Ploti ici nĩ cia 50 by 100 na thogora nĩ ciringi 120,000 cash, nayo quarter acre nĩ ciringi 200,000 wagũra cash. Oho mena Matu Ayana Gardens Phase 2 ndagĩka 15 kuma Matu Town. Nĩ ploti cia 50 by 100 na thogora wa ciringi 200,000 wagũra cash na ciringi 250,000 warĩha na installments. Thimũ nĩ 0718 00 4455. Oka, Royal Town, BD House, third floor. Golden Dreams Land and Properties Limited. Your home, your comfort. Gũkũ kwa Alpha Mabati, we customer witũ wĩ wa bata mũno, na nĩkĩo tũgũthondekagĩra mabati ma kũgita nyũmba yaku ma gĩkĩro kĩa igũrũ. Endi itũ arĩa mohĩgĩrĩire wĩra-inĩ wao makwendagĩria kĩrĩa kĩagĩrĩire nĩ ũndũ wa kĩrĩa ũrenda kũgita kũringana na mĩthemba itũ ngũrani ya mabati ĩrĩa tũkoragwo nayo. Wĩcagũrĩre kuma mĩthemba ya marangi matiganĩte na mũigana wa ibati rĩrĩa ũrenda nĩguo ũhonokie mbeca ũkĩgita. Nĩ tũĩ atĩ mahinda nĩ mbeca na nĩkĩo tũgũkinyagĩria kĩrĩa ũrenda oro harĩa ũrĩ guothe bũrũri-inĩ na mathaa 22 tũtegũkũrĩhia. Tũkoragwo Northern Bypass hakuhĩ na KU Referral Hospital, na rĩu twĩna rũhonge rwerũ Nyeri Town kũng'ethanĩra na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Twĩ haha mwena wa Kamaki tumĩte mũgũnda witũ wĩ haha hakuhĩ wĩtagwo Blossom Garden tukĩrĩanĩra kanyama na Brico Homes Limited. Njĩtagwo Paul Waiganjo, Royal East Kamakis Phase 2 na thogora wa 800,000, na gũkũ no wake kana wĩigithie mbeca ciaku igũciaragĩre. Payment plan up to 6 months, deposit nĩ 100,000, balance ũrĩhe na mĩeri 6. Oho twĩna Jos Kamala Phase 3 na thogora wa 480,000, balance ũrĩhe na mĩeri 6 na deposit nĩ 100,000. Kwa ũhoro makĩria tũhũrĩre thimũ namba 0721 077 077. Brico Homes Limited, a touch of fulfillment. Are you ready to turn your Skiza tunes into cash? Dial star 487 star 3 hash. Choose your favorite Skiza tune, confirm, and enter to win big. 50k daily, 100k monthly, and the grand draw of 1 million Kenya shillings. Each time you download Skiza tune, you support our local talent as you increase your chances of winning big. All SMS alerts are from Skiza Citizen, and lucky winners will be contacted from 0709 767 000. Skiza tune, Skiza Chapa. Terms and conditions apply. Njoroge. Ngwendaga gũtũma. Ngwendaga gũtũma handũ. Ũkwenda kũndũma, rehe rehe nyandĩke, nĩ ndiganagĩrwo. Karatathi. Mũthuri wĩtagwo Jimmy wa Kĩrũhĩ. Ndũma kwĩ Jimmy Kĩrũhĩ. Ũmũrie atĩrĩrĩ. Jimmy. Ndaiga ndinyuaga andĩka message ĩna emoji ya gũtheka nĩkĩ? Jimmy? Kĩrũhĩ. Kĩrĩa gĩatũma Njoroge igua ndanyuaga atũme emoji ya mĩtheko. Na mĩtheko mĩingĩ mũno. Nekĩra rĩrĩ to exclamation marks. Okay. Ekĩra marũri ma kũmaka. That one did not augur well. Yes. With my conscience. Rĩu rĩ Jimmy Kĩrũhĩ wa mbere njuge wandũma kwĩ mũndũ njũĩ. Yes. Na ndiũĩ kana nĩ yethagwo na ũrĩte. Jimmy Kĩrũhĩ ngari ciake ikoragwo ciandĩkĩtwo Ngogoyo. Nĩ cambiki wa Ngogoyo biũ. Nĩ tate. Na gũkũ rũcinĩ nĩ biũ. Yes, Jimmy Kĩrũhĩ akoragwo Kayole. Right? Rĩu niĩ kuma gũkũ Milimani rĩ, thiĩ Kayole, I need fuel. Nĩ ngũrora ũrĩa nĩ ngũrora. Koguo ũni facilitate nĩgetha thiĩ Kayole. Nĩ ngwenda na Benson Mwenda ũheo ngari ĩmwe ya gũgũtwara kũu. Aca. Ya matatũ. Okay, nĩ sawa, it's okay. No ngũthiĩ na forward. Yo nĩ forward. Ũcoke ndigũthiĩ ndĩ ika. Mũthuri ndathiĩ ika. Nĩ ngwetha andũ angĩ erĩ tũthiĩ nao. Okay? Gĩa kũrĩa na kũnyua nĩwe. Twĩ hamwe? Nĩ ngwetha andũ erĩ tũthiĩ nao. Tondũ mũtirathiĩ gũikara mũno no kũnyua, ngũrũgamĩrĩra kũnyua. Mũndũ nĩ ekũrĩa gwake inũka. Nengera ciringi 20,000 hote gũthiĩ Kayole. Aya. Okay. Ndio. Nyiye ndũmĩrĩri yaku. Twarĩkia. Haya, rĩu rĩ. Wa The Standard. Rĩu rĩ. Kũndũ gũkũ Haiti rĩ, kana Haiti. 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 You people of Haiti. Haiti rĩ, na nĩ kwa andũ airũ ta ithuĩ. Andũ aya mambire makĩhota Mũbaranja wetagwo Napoleon, etagwo Napoleon kana etagwo Napoleon, etagwo Napoleon. Karĩtwa ũrĩa wa Kiambu. Ĩĩ, tũmĩtaga Naps. MCA wa kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Ting'ang'a, geithĩka mũno by the Napoleon. Mheshimiwa, geithĩka, ndakũririkana. Na baba wao nĩwe head Napoleon. of security kũrĩa kwa governor. Haya, rĩu nĩ icio Marutaga wĩra mũno kũrĩa na Mheshimiwa Karume. Haya, Ndamũmenyire rĩu rĩ, hĩndĩ ĩyo. Gũkũ Haiti rĩ, kwĩna thĩna wa mbere, gũtikoretwo na thayũ kuma rĩrĩa moragirwo president wao 2021. Nĩguo. Nĩo ti gũkĩrĩ na COVID. Itoi ciaimirio Colombia, cigĩkĩnyitana na gũtuĩka nĩ cianyitagwo mbaru nĩ andũ aya a barbecue na gĩkundi gĩake, cikĩingĩra palace, cikĩũraga president wao. Kuma hĩndĩ ĩyo bũrũri ũcio ũkĩgĩa ta, imagine kũndũ andũ maraingĩra makoraga president, bũrũri ũcio ũkĩharagana gĩthayũ, andũ makĩanjia kwĩĩkĩra maũndũ ũrĩa mekwenda. Mĩkora ĩno ĩgwĩtwo ĩno ĩratongorio nĩ barbecue ũyũ wa kũhĩhia ĩrathiĩ ĩrambe ĩrahingũrĩra njera iria njũru igĩrĩ. The notorious. Wameta mĩkora nĩkĩ? Tondũ nĩguo ĩretwo gangs, maretwo gangs. Haya, nĩ tũtige kuga nĩ mĩkora, basi tukiuga atĩrĩ, gang ĩno ĩratongorio nĩ ethi kĩhoto aya, tondũ nĩ kĩhoto maretha. Rĩu nao kĩrĩa mareka rĩ, they have been killing indiscriminately, kũroragwo andũ hakiria atano o mũthenya. Hau nĩ marahĩtia, nĩ ngwaria na barbecue. Rĩu ithuĩ na ithuĩ maraugaga atĩrĩrĩ, maratindĩkĩrĩirie prime minister wao atige wĩra. Na aratiga. Na marahota na maraiga angoro thirikari na mabũrũri ma rũraya nĩ megũka kũingĩrĩra kwao, na matiraiga thirikari ĩyo ĩkuo illegitimate yehere gũkũingĩra, me tayari kũrũa nao. Rĩu mabũrũri mau ma rũraya rĩ, Kenya nĩ bũrũri wa rũraya. Yes. Wĩ Haiti, Kenya nĩ foreign, nĩ bũrũri wa rũraya. Rĩu Amerika ĩratwĩra atĩrĩrĩ, na nĩ neighbor hau, tũtware thigari citũ Haiti icemanie na barbecue, nĩ megũtũne 41 billion. Mwĩroreri, barbecue nĩ mũndũ ũrĩa ũtongoragia ngengi ĩyo ya kũu bũrũri-inĩ ũcio wa Haiti. Na nĩ kĩhoto kĩao maretha, mũririkane ũguo. Na barbecue rĩ, na Gĩkũyũ nĩ kuga kũhĩhia. Na mahana rĩu ta Mau Mau kana the Hehe Rebellion, the Maji Maji of Tanzania, nĩ kĩhoto kĩao maretha, koguo matige gwĩtwo mĩkora. Rĩu ithuĩ a Kenya na andũ arĩa moĩ ũhoro wa security gũkũ Kenya rĩ, reke twambe tũcokerie mwĩroreri amenye harĩa tũrĩ nginya hau. President William Ruto nĩ maracemanĩtie na prime minister ũcio, page 6, prime minister ũcio gwĩtwo Ariel Henry. Ariel Henry rĩ, macemania rĩ, magĩcainanĩra ngirimiti ya gwĩtĩkĩra atĩrĩrĩ, ithuĩ tũgũtũma thigari citũ 1,000 kana maabitha aitũ a ũgitĩri 1,000 kuma rũhonge rwa borithi, ti jeshi kana kũndũ kũngĩ, kuma borithi mathiĩ makaige ũgitĩri kũu. No nĩ tondũ woguo Ariel Henry atiga wĩra na mĩtũkĩ ĩrĩa barbecue na gĩkundi gĩake menayo, foreign secretary, principal secretary for foreign affairs Singoei Korir, speaking to the BBC, expressed some reservations. Haya. Thirikari nĩ ĩraingĩririe guoya. Thirikari ĩraigire ĩraigire atĩrĩrĩ, Sing'oei araigire atĩ, tondũ ndamũthikĩrĩirie nginya agĩkwĩtwo nĩ BBC, ĩraigire atĩrĩrĩ atĩ ithuĩ tũtingĩamba gũthiĩ, tũtingĩtwara borithi citũ gũtarĩ kũndũ kwĩna a government in place, mũgũthiĩ kũndira nao. Ũcio wĩtagwo guoya, ũcio nĩguo guoya. Rĩu rĩ, Ndakĩratuĩka atĩrĩrĩ, maũndũ marĩa borithi aya maitũ marendaga gũthiĩ gwĩka rĩ, ta rĩu program ta cia laws of detention, arrests and standard operating procedures na enforce other enforcement measures no cingĩrathire na mbere. Rĩu kĩrĩa tũrambĩte gũtũma andũ a mbere gũthiĩ kũrora anga Rĩu nĩo rĩ. Marakiugire ũguo ũrakiuga. Rĩu haha hena mbeca tũraneo nĩ Amerika. America ĩratũhe 41 billion na yambĩte ĩkera maabithaa ayo arĩa marutaga wĩra kũu mambe mainũke tondũ bũrũri ũcio ti mwega, ithuĩ tũtware andũ aitũ kũu. No twendie andũ 1,000 ciringi bilioni 41? Niĩ ndikuga Tondũ nĩ kwendia. Tũtiũĩ macemania na mũhĩhi ũyũ barbecue makerana atĩa. Okay, nĩ tuoya 41 billion, sawa, nĩ twekĩra thigari citũ ndege, nĩ ciathiĩ Haiti, nĩ mathiĩ kũrũa na barbecue. Njoroge, na ũmenye andũ aya marauga nĩ kĩhoto kĩao, nĩ ta Mau Mau kana Maji Maji arĩa Tanzania, nĩ kĩhoto kĩao marakinyĩra. That's where I have a problem. Katũrĩega atĩa ithuĩ? Arabu ũmenye thirikari ĩyo, nĩ ndakwĩrĩte ngĩthikĩrĩria ceceni ĩyo ĩmwe ya nja, maũnjĩrie thirikari ya Haiti nĩ illegitimate government, ĩndũ onaona nĩ aricaini, koguo tũrarĩ ona tũrahaucĩte mũndũ Arokire illegitimate. aragĩrĩrio kũingĩra nginya kĩharo kĩo Na kĩa agoka ndege. Nginya gũkũ nona ũrĩa ara Niĩ kĩrĩa kĩrĩa ndĩreyũria nĩ rĩrĩ, America na nĩyo ĩkuhĩrĩirie Haiti rĩ, ĩrarega gũtũma borithi yao kana jeshi yao kũu nĩkĩ? Kĩrĩa Amerika ĩreka nĩ mbeca ĩraruta. No ndingĩtũma andũ ayo kũu. Aca, ĩrakĩmũhe Wambe mbia. ũtare, wambe ũtare rĩrĩ, gũkũ Haiti rĩ, nĩ gabũrũri kanini mũno. Mũno nĩ ta Gabũrũri kanini, ona no no tuge nĩ ta gatuĩke ga Central. No gatuĩka sub county Kenya. Na nĩ gacigĩrĩra, nĩ karĩa tugaga nĩ ka island. Nĩ gabũrũri kanini mũno, no nĩ gathĩni, my friend. Na ũmenye andũ acio nĩ arĩa marutagwo Afrika tene. Marĩ ngombo. Magatwarwo rũraya me ngombo. Nĩo mathire ũguo magĩthondeka na hau handũ gacigĩrĩra maikarage. Nĩ kanyamũ gatarĩ na kĩrĩa. Rĩu rĩ, tũkũneana andũ aitũ nĩ ũndũ wa mbeca kana? Tũtikwamba kũmatũma nginyagia nginya kwambe kũgĩa na thirikari. Niĩ korwo nĩ niĩ ndorio, muoyo wa andũ 1,000 nĩ wa bata gũkĩra mbia ici. Korwo nĩ niĩ ndorio, niĩ ingiuga reke tũikare na thĩna witũ. Kũngĩatũmwo rĩrĩ peacekeeping missions, nona jeshi. Ĩĩ, reke no jeshi na jeshi no Atakũmambũranga, atakũhehia acio marahehania. Jeshi ndĩtũma handũ. Niĩ ndauga atĩrĩ, Njoroge, twĩrorere bũrũri ũyũ wa Haiti. Angĩkorwo andũ a West Africa matirathiĩ rĩ, ithuĩ tũrahũngũtũka kuma East Africa tũgĩthiĩ na kũu kwa barbecue. Tũthiĩ page 7. Page 7. Na nĩwendete andũ cia kĩrĩa handũ he ngucanio. Ũ niĩ? Wendete stories cia kĩrĩa. Niĩ nyendete diplomacy niĩ. Nĩũĩ ndũngĩthiĩ handũ gwĩka diplomacy hatarĩ ngucanio. Kaingĩ kaingĩ maũndũ mothe marĩa wonaga kwĩragwo atĩrĩrĩ, haro yothe ninagwo na kwaranĩria. Tiguo. Hĩndĩ ĩrĩa thirikari ya Haiti ĩkaranĩria na andũ acio mara na address, tarĩu marenda kũgĩa na serikali ya mpito, kũgĩa na transitional government, gũtuĩke rĩu aya nĩ maiguana kũgĩa na thirikari. Ĩ, nĩũĩ kwĩ thayũ diplomats matirĩ wĩra? Nĩũĩ ũguo gwĩ thayũ diplomats matirĩ wĩra? Koguo tiga kuoya mũndũ wa thayũ. Angĩkorwo wĩ diplomat, wagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩ-engineer chaos. Nĩgetha nyone wĩra. Ĩni wathiĩ kũiguithania andũ. Ta rĩu mũndũ wa mocarĩ no akorwo e wĩra gũtegũkuo. Page 7 ĩroiga atĩa? Ngũmenya kwĩna ithurano ciagĩrĩire gwĩkwo, no arikana ODM yarĩ ĩke ithurano, UDA yarĩ ĩke ithurano Dithemba i nĩ kwarĩ Dithemba. Ĩĩ. Cigĩtĩrio, it's okay, cigĩtĩrio. Kũnyua maĩ. Nĩ gũkunda tũmaĩ. Aya, magĩtĩria, ehe. Magĩtĩria tondũ ithurano, reke ngwĩre, ikoragwo ciĩ kĩndũ gĩtagwo chaos na nightmare. Ona ODM nĩ ĩrabanga gwĩka ithurano ciayo, no reke ngwĩre ona mena guoya. Njoroge, ĩĩ. Tarĩu the oldest party nĩ ODM and the ruling outfit ĩyo nĩ UDA are struggling to hold credible grassroots elections. One, ithurano ici igekĩka atĩa na ciama ici itigwo cihandĩte? Ta rĩu gũkũ gwitũ rĩ, gũkũ mũciĩ rĩ, githĩ gũtikĩrĩ na kĩama kĩa UDA? Kĩama kĩa UDA marauga atĩrĩrĩ, Cleophas Marara rĩ, aingatwo. Amwe nĩguo marauga a gũkũ Gĩkũyũ-inĩ. Nĩ maigaga gĩtĩ kĩu kĩa secretary general gĩcokerio either Veronica Maina kana kĩneo Ndĩndĩ Nyoro kana One. gĩcokio Mount Kenya. Ĩĩ. Rĩu hĩndĩ ya gĩthurano kĩu gĩoka rĩ, andũ a UDA gũkũ Gĩkũyũ-inĩ rĩ, tio magagĩtua itua rĩu. No Rĩu ririkane ngwĩciria rĩrĩ. rĩgatuo na thayũ. No ririkane ithurano cia Kenya cia party rĩ, no ririkana andũ metagwo men in black? Yes. No maririkana, eh? Arĩa maingatithirie Isaac Mwaura kũrĩa Kasarani. Kwerwo, in 2014, the men in black were used to abort the ODM elections in what was thought to be a well choreographed strategy to disrupt the elections when it was clear that Hassan Joho, Ababu Namwamba team was going to win. Rĩrĩa kwamenyirwo atĩ timu ya Hassan Joho na Babu na Mwamba nĩ ĩgũcinda kwa ODM, anake magĩingĩra makĩharagania ithurano. After the melee, hĩndĩ ya mĩbango ĩheo After rĩ, the melee. the then leader of Coalition of Reforms and Democracy, CORD, ũgwĩtwo and Wiper leader Kalonzo Musyoka were whisked out of the venue. Security ĩkĩeheria Raila na Kalonzo ihenya mũno tondũ nyanake nĩ ciaingĩra na nĩ kuoneka nĩ gũgũthũka. Ithurano cia ciama kwanja nĩ njetire kuona cia UDA gũkũ Gĩkũyũ-inĩ. Ona cia Jubilee kaĩ ciarĩ njega ĩ? Nĩ kwarĩ gwĩkwo ithurano cia Jubilee 2016, nĩ Jubilee kana nĩ TNA? Nĩ Jubilee. 2016. Nĩ hĩndĩ ya Jubilee. Uhuru, which many described as a sham exercise. Na nĩ watho ũroiga ciama ici ciĩka ithurano, nĩ watho. Na menya nĩkĩ kũngĩkwo ithurano ciĩkwo ũrĩa ciagĩrĩire rĩ, big wigs nĩ maikagio nja. Rĩu ũgakorwo we ũrarĩ chairman wa kĩama, ũrarĩ secretary, ũrarĩ treasurer, no ririkane tarĩu hĩndĩ andũ metagwo akamotho nĩ meheragio mũno nĩ andũ matoĩkaine. Ĩĩ, nĩ ũcio akĩrĩ kĩrĩa arĩ secretary general wa kĩama gĩa KANU. He gĩtĩ ũngĩenda, Njoroge? By the way, nĩ ndũrĩ mũgiria ũkorwo wĩ wa kĩama fulani, ndũrĩ mũgiria ona wĩ mũmemerekia. Kũrũgama nduĩke tarĩu njũkage haha ngatuĩka nĩ niĩ UDA coordinator central. Ĩni, ndũrĩ mũgiria, no ũtuĩke ũngĩenda. Ndũrĩ nĩ andũ megũgũthura. Aca. Nĩ mũingĩ ũgũthura. Kwenda. Ndũrĩ mũgirie gũ participate in politics. Urua urua okay, democratically nĩ njagĩrĩire gũikia kura yakwa, ndĩna kĩhoto gĩa gũikia kura, no ndaikia kura wĩra wakwa ũthiragĩra hau. Ĩĩ, na Rĩu nĩgetha hote kũũria ciũria, tondũ ingĩkorwo ndĩ wa kĩu rĩ, ndingĩũria kĩũria, ndingĩona kaũndũ karĩa koru Rĩu njuge. ta rĩu ũngĩkorwo wa kĩama kĩu rĩ, gũke mũgeni wa kĩama kĩu rĩ, ti nĩ ũrĩgĩikagĩria. Rĩu ti ndĩkorwo barbecue wake. Ũkamũhĩhia. Aya, ndũrĩ mũgirie by the way, ũngĩenda gũkorwo wĩ wa kĩama fulani, wĩ mwĩtĩkĩrie, ndũrĩ mũgirie. You are Kenyan, you are human being, wĩna kĩhoto kĩa democracy. Ta rĩu niĩ ndakĩona ta ingĩetha ũtongoria wa kĩama fulani kũna. Ngorwo nĩ chairman wa nĩ ũndũ wa nomination mũkangora wabici. Thikĩrĩria, nona kwa UDA kũrerwo atĩa? Kwa UDA kwĩna gathĩna. Kwa UDA kũratika, on one hand is another faction supporting Mr. Malala, who is said to be enjoy the backing of Deputy President Rigathi Gachagua. Another side is demanding that the position goes to an official from Mount Kenya, and they propose Kiharu MP Ndindi Nyoro as the most suitable candidate. Ta njĩra na Gĩkũyũ. Kũratuĩka atĩrĩrĩ, kũrĩa kĩama-inĩ kĩa UDA kwĩna mĩena ĩrĩ ĩrarũĩra ũtongoria wa kĩama kĩu kĩa UDA. Mwena ũmwe ũratongorio nĩ mũndũ, kana mwena ũmwe ũra support Cleophas Malala, na kũratuĩka mwena ũcio wa Cleophas Malala nĩ ũranyitwo mbaru nĩ mũnini wa president Rigathi wa Gachagua. Ũcio ũngĩ ũrenda gĩtĩ kĩu gĩa Secretary General kĩa UDA gĩũke Mount Kenya na kĩnengerwo mũndũ ũgwĩtwo Ndindi Nyoro. Ũguo nĩ kuga atĩa? Haya, nakuo kwa ODM marabangĩte gwĩka ithurano, makaiga mageka ithurano ciao mweri wena, no gũtirĩ kũrerwo mũthenya. Imagine tũ mweri cigana na tũtirĩ mũthenya wa gĩthurano kĩa ODM nĩ rĩ. Atĩrĩrĩ, ta tũcoke haha, ndaigua ũkiuga ũhoro wa Marara na Mheshimiwa Gachagua na Mheshimiwa Ndindi. Karathiĩ atĩa handũ haha? Rĩu nona nĩwona nĩ handĩke. On one hand, Mwena ũmwe is another faction supporting Mr. Malala, kwĩna rũhonge kana mwaho ũra support Cleophas Malala, who is said to enjoy the backing of DP Rigathi Gachagua. Na Malala kũratuĩka nĩ anyitagwo mbaru mũno nĩ Rigathi wa Gachagua. Another side is demanding that the position goes to an official from Mount Kenya, and they propose Kiharu MP Ndindi Nyoro. So, Gĩkũyũ kĩrĩa kĩ UDA nĩ kĩgayũkanu. Gĩtiguo gwatuĩka. Nĩ taguo, ĩtiguo? Agĩkũyũ arĩa me UDA nĩ agayũkanu. Kwĩna Agĩkũyũ a Ndindi na Agĩkũyũ a DP. Kana harathiĩ atĩa? Rĩu haha no tũũririe andũ tau. No tũrie rĩrĩ Joshua Mwangi wa Gĩthĩnji. Haya, andũ arĩa njũĩ officials a UDA rĩ, nĩ njũĩ official ĩtagwo Martha wa Home, ũcio nĩwe ngwĩciria coordinator wa gũkũ Mount Kenya wa UDA. Tigana na anene a kĩama. Tũrie ũ? Ithiĩ Mwangi wa ground. Gĩthĩnji. Thiĩ ground, eh? Ũrie tondũ ndathire kũria ũhoro wa makadamia. Ũkwĩrwo ũkũheo ndeto cia ma. Mũthĩ ndahota gũcera Murang'a. Kĩũria kĩu ndũgatware Murang'a na ndũgatware Nyĩrĩ. Tondũ Murang'a nĩwona mekuga Ndindi wao. Nyĩrĩ nao mekuga Rigathi wao. Ĩyo no na ũtuĩka Rigathi nĩ wa bũrũri. Ti representaga a small quarter. Kĩrĩa geographical area. Yeah, ahili. Kĩrĩa Ti wa ng'ongo. Ti wa rũgongo. Nĩ wa bũrũri mũgima. Ũthi kũndũ ta Nyandarua kana Kiambu, Wĩke gake kana gũkũ Nairobi. Rĩu acio nĩ megũkwĩra kĩrĩa. Tondũ ndarigwo haha atĩrĩrĩ. No Ndindi abe acha Njoroge haha hena ũhoro. Mheshimiwa Ndindi nĩ augĩte nĩ arenda gũtuĩka secretary general kana nĩ andũ mamugagĩra. Kĩu nĩ kĩũria kĩritũ tondũ ndona arũgamĩte kĩng'ang'a-inĩ, tondũ na rĩrĩa twarĩ kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Murang'a rĩ, Ndindi aigire we ara support president na deputy wake. Ngathĩti ĩrutaga ndeto ici kũ? Kana nĩ ngathĩti ĩrĩa Tũkwenda gũthũkĩria mũndũ. Ĩ tondũ rĩu rĩ, ũndũ niĩ nĩ ũndigithagia. Ndamarora marĩ erĩ rĩ, ndionaga marĩ na kĩrĩa. Na hena mũku gatagatĩ kao. No ũka magathĩti-inĩ rĩ, ũgakorwo hagĩkĩrwo ta matarĩ hamwe. Mendaga gũtuonia ta Mheshimiwa Ndindi endaga gũpotirio nĩ ngathĩti ĩno ta ararũa na deputy, which is very wrong. Na nĩ maheni. Tondũ ndiĩ ndaigua niĩ mwenyewe ndiĩ na ndĩrĩcaria Ndindi ndĩmwĩte haha ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, Mheshimiwa Ndindi Nyoro, ũguo kwĩragwo rĩ, ta twĩre ma. Na akwĩre ma ĩrĩa aragia mũthenya na ma ĩrĩa aragia ũtukũ. Itwarane. Ndĩroria atĩrĩrĩ, nĩgetha ta rĩu kaingĩ ndeto ciumĩte kanua ka mũndũ ikoragwo ciĩ njega mũno, tondũ we waga gwĩtĩkia nĩ thĩna waku ũrĩa akwĩra. Kana No ndĩrona mũteti akĩgwetwo kana manjĩrie publicity nĩ publicity. Rĩu ta rĩu meuka na mũno tũkĩmarĩrĩria haha bũrũri mũgima andũ milioni 8 meroreire. No nĩguo andũ agĩkũyũ arĩa me ODM me UDA marenda gĩtĩ kĩu gĩcokio Mount Kenya tondũ kĩarĩ na Veronica Maina. Veronica Maina nĩ wa No Murang'a. nĩ waigua Deputy President Rigathĩ wa Gachagua arasupport Cleophas Malala. No nĩguo areherwo who is said to be But enjoying the backing. What is kaĩ ko enjoy the backing arĩ kĩ? Tũthiĩ page 10. Ĩ Njoroge nĩwe ũngĩ enjoy the backing of Deputy President. Nĩ kuga atĩa? Kaĩragĩthaka. Niĩ njũĩ ũnene nĩ kuga atĩa. Aya. Me, I know Anyway, what power means. Ciama ici mwĩke ithurano na mwĩke ithurano na thayũ. No, no, Na igua. na mũgĩka ithurano mũmenye ti andũ othe a ciama ici kwĩ angĩ mena ciama ciao. Na nĩ gĩthurano gĩthuranagwo kĩna delegates. Rĩu kamau haha nĩ handũ mataga nginya kana wĩna ũritũ wa mũhuko. Nĩ No ndona- nĩ waigua no nyende mũnene wa kĩama kĩanyu akorwo e mũndũ mũmocu. Koguo no tũ sponsor ma delegates. Coordinator akorwo mũndũ mũmocu. Secretary general akorwo mũndũ ũngĩgũrĩka. Tũtige ndũkuona waganu ũrĩa ũgwĩkwo bũrũri ũyũ wa kĩũteti. Nĩ ndaigua Kĩenda atĩrĩrĩ, ithurano ici. no no na kĩama kĩa ODM na kĩama kĩa UDA citingĩtĩkĩra gwĩka ithurano thaa ici nĩ ũrĩa kũhana. Hota kuona andũ arĩa ũreciria anene makĩgũithio nĩ andũ nginya ũtoĩ. Ĩngũrie rĩ, Yeah. mũrĩ a kĩama kĩrĩkũ? Au rĩu. Nyũmba ya mũmbi. Tondũ mũkwaria cia ciama ĩ, kĩanyu nĩ kĩrĩkũ? Reke njũrie mwananchi wa Mount Kenya rĩ, kĩama nĩkĩo kĩna bata kana nĩ kĩrĩa arekĩra mũhuko? Egwĩkĩra kĩndũ mũhuko nĩ ũndũ wa kĩama. Tondũ hĩndĩ ĩrĩa, tondũ tene rĩ, tene kũrakĩrĩ na kĩama arakiuga nĩ kĩa kerĩ. Nĩ ararĩ na kanyamũ nĩguo aranjĩrire. Nĩguo arakwĩrire? Ĩĩ, manjĩrire hĩndĩ ya Uhuru rĩ, matirahũtaga. Nĩ ũndũ wa kĩama kana nĩ ũtongoria ũrarĩ kuo? Nĩ cierĩ. Okay. Kĩama no kĩmũtongorie wega kana kĩmũtongorie ũru. Nĩguo maranjĩrĩ. Marakwĩrire. Nĩgetha wĩkĩre kĩndũ mũhuko Njoroge rĩ, politics nĩ playaga part nene mũno. Nĩ waigua Mũcaina aingatwo makandamia moka ciringi 30? Hau kĩama gĩokĩra ha? Kĩama gĩokĩra rĩrĩ gũtua itua rĩa Mũcaina ũyũ athiĩ na athiĩ. Ĩyo nĩ policy ya thirikari. Na Kaĩ policy policy ĩthondekagwo through kĩ? Haya, rĩu policy rĩ, ambunge anyu rĩ, nĩ magĩrĩirwo gũkorwo monete atĩrĩrĩ, ũndũ ũcio maũgeretie nĩgetha wongerere value addition rĩ, ndũnaruta wĩra, they can change. Mũndũ mũũgĩ nĩ acenjagia meciria. Wagĩthĩnji ndũtige kũngwetera ambunge aitũ, ndũngwetere andũ angĩ. Tũgĩthiĩ page 10. Tondũ ndĩronire magĩka maandamano thutha wa kũhetũkia watho. Tũthiĩ page 10 ndona ũndũ ũrekĩrwo haha page 10 wega. Wagĩthĩnji. Wangwetera andũ acio na ndĩroria 27 ĩgakinya rĩ. Wĩke atĩa Kamau? 2027 ĩgũgĩkinya. Na Ngai atigwo arĩ o Ngai. Njũkĩre tene. Arabu. Ngathurane. Ũthure o thĩna ũngĩ. Aca. Ndĩ mũũgĩ rĩu. Rĩu ndĩ mũũgĩ. Rĩu ti ta rĩrĩa. Ĩĩ, rĩu ndĩ mũũgĩ. Ndanarita no ti 27. 2022 harĩ mũritu. Ndanari, ndauga ti niĩ ndauga ndanarita. No ndikarita rĩngĩ. Page 10 ĩrauga atĩa? He mũtumia wĩ haha ũtũrerwo ũhoro wake. Agĩire, onjire kuma njohero gũcoka na thĩ. Oh, pole. No wathe ti kwĩremwo. Ĩĩ, aretwo Monica Muthoni. Ĩĩ. Na mamu wao nĩ ndonaga. Ĩĩ. Na na kwao nĩ kũndũ gwĩgwĩtwo rĩrĩ, Tumaini kũrĩa Rongai, Kajiado County. No Muthoni rĩ. Ĩĩ. Ndaikarĩte ũguo, nĩ mũtino agĩire wa barabara. Ena mĩaka mĩrongo ĩrĩ na kenda. Ĩĩ. Na agĩire mũtino ũcio na mĩaka 16. Oh God. Ũguo aikarĩte na thĩna ũyũ mĩaka 13. Na nĩ mũtino mũũru mũno agĩire athiĩte gũcera gwa cũcũ wa Limuru. Oi my God, when their car collided with a trailer. Nona kuma chest, kuma gĩthũri-inĩ gĩake gũcoka na thĩ, nĩ onjire. Her Nĩ a- brother, who was 4 years old, died. Mũtino ũyũ wekĩkire harĩa Limuru. Brother yake agĩkua nake akĩonja. Aonjire atĩ kuma kũ? Kuma gĩthũri, gũikũrũka na thĩ. Ũyũ na ti, nĩ eke, nĩ ohaga diaper, na diaper ciĩ goro cia andũ agima ĩ. They are very expensive. No rĩrĩ, wathe ti kwĩremwo. Ndaikarire ũguo. Muthoni rĩ, na kĩbio mwethe, ũrehe story no gũkũ. Muthoni areka atĩa? Arendia indo, endagia tũindo tũtũ ũrona haha arĩte haha ũguo. Ici indo ici cia ũthaka na ciake nĩ ciendagia. Ndendaga gũte, ndendaga rĩrĩ Kũhoya. Ĩĩ, Njoroge nĩ arenda tũmũteithie. Ĩĩ, mũndũ ũngĩigua ahutio nĩ rũgano rũrũ rwa Mũthoni, tondũ Mũthoni nĩ athomete diploma ya ICT no ndarĩ arona wĩra. Imagine, ona e mũrwaru ũũ, na baba wakuire 2020, nake mamu wao ndonaga. Mũndũ ũngĩhota gũteithia mũtumia ũyũ gwĩtwo Mũthoni, naigua this is a genuine case. Nona i werĩ agĩire mũtino ena 16 years. Acoka Mũthoni agĩa mũtino, ndanaikara ũguo, nĩ endagia tũindo twa ĩtwa marĩ marĩ kũrĩa Rũngai taũni, kũndũ gwĩtagwo Tumaini. Na mamu wao rĩ, nĩ blind, na baba wao nĩ akuire. Nĩ ahũthagĩra a paralyzire kuma haha igũrũ. Kuma gĩthũri gũthiĩ na thĩ. Ĩĩ, then mbeca cia kĩrĩa ikĩaga. Rĩu rĩ, mwandĩki wa rũgano rũrũ rĩ, ndangĩrakĩandĩkire ũrĩa andũ mangĩkinyĩra Mũthoni, tondũ rĩu rĩ, nĩwandĩka rũgano, ĩ sawa, nĩ ũrauga nĩ arenda gũteithio, ĩ sawa, no ndũratwĩra atĩrĩ tũkũmũteithia atĩa, tondũ ta rĩu korwo nĩ atwĩkĩrĩre namba haha ya gwĩkĩra mbia rĩ, eh? Ici nĩ tũngĩamwĩtĩria rũcinĩ rũrũ na cioneke, no rĩu no tũtirĩ na nĩ njĩra ya arabatara ũrĩa 700,000 cia gwĩkwo rĩrĩ, cia gwĩkwo surgery, nĩgetha ĩhote kũmũhũthĩria gũtũhũthagĩra kĩndũ gĩtagwo catheter, na tondũ nĩ akoretwo na thĩna mũingĩ mũno. Story ĩno yandĩkĩtwo nũ? Yandĩkĩtwo nĩ mũndũ ũretwo Jacinta Mũtũra. Mwandĩkĩre email, ndona email address yake haha. No andũ nĩ mekũmenya rita rĩu, andũ a kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Tumaini kũrĩa Rũngai rĩ, no mateithie famĩlĩ ĩno. Gerera mwandĩki ũyũ akĩandĩ na email yake ya jmutura@standardmedia.co.ke. Kũmwandĩkĩra hau na wĩna thimũ ĩgwĩka atĩ ndũrabatara bundles gwĩkagĩrwo nĩ kambuni. Ũũ niĩ. Ũmwandĩkĩre kĩrĩa email, ũmwĩre nĩ ũkwenda contact ici agũteithie nacio. Ĩĩ. Good morning, Mutura. I am Njoroge Gĩthĩnji from Inoro TV. Tũramuramura rũgano rwaku, no twende contact cia cia mũirĩtu ũretwo Monica Muthoni, ũrĩa she is paralyzed from the waist. Yeah. No tuhe details makĩria, Nendagia tondũ indo twera mũingĩ ũtũme namba ciake rĩ, mahota mate cihota gũtũmĩrwo ũyũ aretwo Muthoni, ũgũtũmĩrwo nginya cia nyakĩo. Na tũkwendaga Muthoni ũyũ wĩ haha rũgano-inĩ rũrũ. Tũrĩkĩrie hau, Kamau. Thank you, Nĩ ũndũ- Njoroge. tondũ Koguo ndona nĩ rĩrĩ, gwĩka ũguo, jmutura@standardmedia.co.ke. No andũ mangĩhota gũkinya gwake na mahote kũmũteithĩrĩria, the better. Aca, aca, mbeca ici tũciĩtĩri haha o rĩu wone ici ti mbia nyingĩ. Tera aya makuhe kũrĩa tũgũtũma mbia ici wone tũgĩciona. Na mbea ya mũtumia ũcio yoneka, ũgatũhe rũciũ rũcinĩ. 700,000 nĩ nini mũno nyũmba ya Inoro ĩ indo. Nĩtiguo ndĩrakwĩra. Ũyũ nĩ wa Monica Kariobangi South. Ici akĩrĩ mbeca cia ndagĩka 30, ona itangĩkĩgweta makĩria ma andũ 10 haha mataigĩrĩire. Gũkorwo na arata nĩ wega. Ũkugĩte gũgũtwara kayo ũrĩa ũkwenda mbia cigana? Ngũgĩtĩtie 20,000. Kamau Alanet anjĩra atĩrĩrĩ, you just talk to his accountant and you'll be sorted. Nĩ atũme namba-inĩ yakwa haha, nĩ ekĩre mbia icio haha, nĩ atige kĩrĩa maũndũ maingĩ. Tũracokereria na mũthuri ũgwĩtwo Alan Njenga, tũkĩaria ũhoro wa gĩthomo gĩa kothi. Alan Njenga nĩ wa kuma cukuru wa NIBS. Ndagĩtarĩ Kamau wa Lanet Gĩthĩka rũcinĩ, tiga maũndũ maingĩ ndagĩtarĩ, ĩka atĩ sema na pesa. Yeah, kusema na kutenda. Haya. Nĩ ũrenda kũgita nyũmba yaku na mabati ma gũtũũra na ma ũthaka wa kĩrĩu? Horera rĩu, tondũ kambuni ĩgatũ ya Ruiru Mabati Factory Limited, ĩrĩa yũĩkaine na wendia ngũthi wa mabati ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa metiragia mbura nene na riũa.